ondo muzima onake ti mwana wa nyau na he handu arerwo riu tondu etagwo duet ni rwimbo rwa andũ arĩa mũraina andũ erĩ mũgĩcokanagiria na rwimbo ndĩrathikĩrĩirie he handũ no ngari mũndũ ũcio arerwo acithambie nĩ ũrĩ ũrathikĩrĩria nĩ aiguĩte he handũ harerwo atĩ niĩ nĩ ndĩcirerwo nĩ ngũthikĩrĩria rĩngĩ ithambio na ihakwo maguta ndiũĩ kana nĩ iratũ Muhesi we nĩ ũrathikĩrĩria rwĩmbo rũu nĩ ũrathikĩrĩria rwĩmbo rũu nĩkĩ ũrorĩra ndeto ĩyo Muzima nĩ ageretie mũno mena kũrũga Wanjikũ na Muzima nĩ ndirikanaga tũkĩaria nake tene we ndoka oro kameme oro ũguo na Muzima nĩ athiĩte oro wega na rwĩmbo rũu marainire rũu namba 12 congratulations Muzima na kũrũga Wanjikũ na he handũ rĩu ndinanyita nĩ ngũthikĩrĩria rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo no ũngĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo Miriam Waithĩra nĩ akũnjĩra na kana Bote nĩ akũnjĩra mwanake wĩtagwo Bote nĩ akũnjĩra he handũ harerwo atĩ ithambio na ihakwo maguta ndikana nĩ iratũ ndinamenya nĩ ndũ ithambio na ihakwo maguta atĩ nĩ egũtwarwo auti nake Muzima akoiga atĩ nake egwĩkĩra gakuo garĩa gake ka mang'ere nĩguo atwarwo auti tondũ maica no maya in short rwĩmbo rũu roiga atĩrĩrĩ kenerera maica maku thaici tondũ gũtirĩ na maica mangĩ no ngari gũtirĩ maica mangĩ wetereire koguo wathiĩ warakara rĩu ũgathiĩ ũkagũra gĩkuo ta gĩkĩ ũguo kĩrahenia na njuĩrĩ ũgekĩrwo tondũ hatirĩ maica mangĩ wetereire rĩu tiga njenga rĩu ndiĩ kana iratũ ĩrĩa ithambio na ihakwo maguta ngwĩciria njenga nĩ aramenya nĩ ciaroiga nake no ngari aranjĩra atĩ nĩ iratũ marate ithambio no ngari gwa atĩrĩ iratũ irathambio ihakwo maguta nĩkĩ nĩ no ngari ũtawe understand rwĩmbo rũu araigire irio cia mwana ithambio na ihakwo maguta reke tũkinyie ũhoro ũcio hau mathiĩ gwĩ Samido reke rĩu ũhoro ũcio ũkinye hau angĩkorwo rĩu cio mwerekera ũcio tũtikwaria ngũnyite ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ we nawe ũratũthikĩrĩria Kameme FM tondũ ndeto iria ndaigua gũkũ rĩu ndaigua gĩtoero nĩ arora no oiga atĩ ti kũra arora nĩ kũripoti araripoti ũrĩa rwĩmbo rũrakiuga anyway karibu sana Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyita mbaru tabarĩra ya Njanjo na Kameme kayũ ka mũingĩ o hamwe ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Bote ĩrĩtwo rĩu rĩngĩ tagwo atĩa Bote harĩ ũrĩ nĩguo etagwo ageithĩke mũno harĩa arĩ mũndũ ũgwĩtwo Bote na nĩ acokete kwaria ũhoro wa ma mũno na araria ũhoro wa ma anĩrĩire na Bote mũthenya wa ira nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ ndeto na andũ maratinda makĩaria ya Samido tarĩ gũtara atĩ rĩu mũratara ũkona nginya mũndũ ndarĩ na mũthuri ndarĩ mũtumia nginya gĩtoero hau atĩ arageria gũtara ũrageria gũtara Samido mũtare kĩ ndũtigane na maica nĩ make na Bote nĩ aroigire atĩ we ũtige gũtara mũndũ mwĩtwo Kamso Bote aroigire atĩrĩrĩ mũndũ wĩtwo etagwo Bote Njogu aroigire we ũtige kwa hana ta ũratara mĩciĩ ya andũ arĩa angĩ mĩciĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ Samido ngandũ atĩ tondũ rĩrĩ we gatagatĩ tofauti ya mũthuri waku na Samido nĩ atĩ mũthuri waku ndoĩkaine nĩkĩo atarĩ ekĩrwo rĩu thĩinĩ wa social media atĩ mũthuri waku kwanja atĩ nĩkĩo bani mũno atĩ anyua Bote aroigire mũthuri ũcio atĩ waku atĩ ahũraga andũ kĩci kĩrabu kĩgima nĩ ta ngeithi no nĩ harĩ atoĩkaine rĩu koguo akoiga atĩrĩrĩ we ũhorere rĩu we ũcugurĩke na maũndũ make na maũndũ ma gwaku na Samido nĩ ona ingiuga andũ matigane na ndeto cia Samido twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũrĩa bandits arĩa maraiya ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ na maũndũ mangĩ tondũ nĩ kwarĩria mega atĩ gasi nĩ kũgwa twatwĩkire karĩa kanini kariuma magana maigana makĩndũ manana ũguo twarĩrĩrie maũndũ macio we ũtigane na maũndũ ma andũ arĩa angĩ ũhĩnjio nĩkĩ ũhĩnjio nĩ maku kwanja araugire atĩrĩrĩ kwanja we ũreyarĩria hau atĩ ona ndũrĩga kũgeithia mũthuri waku na nĩ wiki igĩrĩ Bote harĩa we
ukunyitirwo ni atumia we ukuhurwo mbara uguruke na bote kungihotekeka thiuke kugurire gikombe kia nduvia na page ya bote itaga atia bote njogu ni wega agikorwo nduri urateng'era thiini wa page either TikTok uthi urumirire mwanake ucio gwitwo bote njogu promote njamba ici nini iwe yumie mwana witu no ukanunga gitunguru na tuthie mwena uria na ni ndiri undu ungi ngwenda kuga tiga ngutume kuria gwata cheza sita uririkane mena mweke wa we kwihotanira mbeca uroya namba ciaku cia munyaka gatagati ke 1 nginya 6 ugacithombocania we uria ukwenda ugaciikira haria ha mbeca no wikire gatagati ga 20 nginya ciringi 1,000 cingihana na ciothe urahurirwo maita magana maita 5,000 5,000 times ugeigirira tari ukifao uraheo ciringi 100 na kwena upendo draw kana upendo bonus iria riu we hwaini thaa 3 uraheo ciringi 20 na mundu uria wendete ciringi 10,000 hau ni hega haya mundu ugwitwo Buru uria brother yake urite he mbeca ndagutumira hau Njenga gitoero he mbeca ndagutumira hau we bangana mwanake ucio ni mwanake brother ya Buru wa kuria aruta mwena wa Kiambu County mwena wa miako nyamako makirugamirira miako kurora miako wamurehete kuria kuma Limuru niguo athie thibitari kuria Juja koguo oriithie Juja agikorwo no wone mwanake ucio Ngai witu akurathime ukitwirira nake mundu gwitwo Hakimwari wa Gathiru aroiga ati wakua ni wora koguo maica no maya mwaniki wa Dania wa kuria Nyathuna aroiga ati ihambio na ihakwo maguta kuhambio ne gwika atia kana gutira na we usitira okay ndona ta mugutuhuka ketige na uhoro ucio ti uhoro mwega. All right, thank you so very much. Hena mundu wina happy birthday Reverend Evans Wainaina aroiga ni mutumia wake wina happy birthday Marion Duta happy birthday na andu aria othe mena birthday ni wega ona inyi muigue ni mwatamburwo happy birthday. Aya ndenda gugutuma thiini wa kiondo kia mbeca thiini wa paybill number niyo 805151 805151 tuthie mwena uria 805151 805151 account name nyandikira demo wake amount wikira igana rimwe na andu aria thiini wa computer aria makoretwo magikirwo mbeca ciao thiini cia bonus mundu gwitwo Lucas Wambugo John Kibe na Anastasia Mugore acio mundu 40 bas nayo draw ya ciringi 300 riu itigitie orodagika oro nini no menye wa muisho haria tukirikia program aguthie na ciringi 500 tondu it's a special Saturday waigana ria kurekire thiini wa 805151. Good morning. Jambo mwe witagwo ni mami witu anjitire karo ndingiririkana riu ringi no ni kuria ndoirwo riria ndururaga ndeitire Monica Wanjiru ngithi ngicenjia Monica Wanjiru ndiaririkanaga riu ringi riku atiritwa riria original yaku ni Karo peke yake ndio ririkanaga ndio ndio ndirikanaga okay haya na riu ri ugicoka riu ugithio ukiita Monica Wanjiru Monica Wanjiru warutire ku ni to mami witu ari Mumeru na baba witu ari wa Uganda baba witu ahikia mami witu atutwarire Uganda atutwara Uganda kou mami witu agithii akiregwo makiuga matioyaga makabira mangi uguo mati importaga mami witu kou na baba witu tondu guku Kenya arutaga wira wa kwendia kirabu na ari muici bado na akomaga kou kirabu so ni agire handu riri abotige to update kiria yo CV ari mwendia wa kirabu bado na ari muici wa pickpocket kana kuiya ndonaga to
Twauma kũu Uganda twacoka harĩa akomaga ni ndonaga mũcinga ngeciria nĩ toĩ rĩu nĩguo ndacokire gwĩciria ndĩ mũnene. Ũkĩmenya ti toĩ? Nĩ mũcinga. No endagia kĩrabu? Endagia kĩrabu. Na noho nĩkĩo mami witũ rĩu etĩkĩrire gũthiĩ Uganda noho twakomaga hau kĩrabu-inĩ. Baba wanyu etagwo atĩa? Ndingĩririkana twarĩ mũno. Mamu wanyu nake etagwo atĩa? Etagwo Stella na arĩ Mũmeru, rĩu rĩngĩ ndingĩririkana. From Meru. Na rĩu rĩ mwaciarĩtwo mũrĩigana? Niĩ nĩ ndarĩ na sister no ndiũĩ kũrĩa arĩ. Yarĩ nene kana nini? Karĩ kanini. Gũgũkĩra. Getagwo atĩa? Nĩ tũtoreretwo twĩ maica different twatwarwo Uganda tũgĩcoka mami witũ akĩrwara nĩ kũrogwo arogirwo tondũ kũu tũtiaheagwo irio. Mũkĩrogwo? Mami witũ akĩrwara biũ tũgĩcoka nake gũkũ Kenya. Twacoka akĩrwara gĩa biũ na akiuga nĩ kũinũka kwao. Meru? Baba witũ akĩmwĩra nĩgetha ũcoke ũinũke wĩ iki ndũgakue kĩ? Ndũgakue ciana. Mami witũ agĩthiĩ. Kinya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiũĩ kũrĩa athire. No na baba witũ nĩ twatigwo nake. Ũyũ mũici na no mwendia wa kĩrabu? Ndatindanagĩrĩra na ithuĩ. So ithuĩ twatindaga kũrũra tu almost ta chokora. Na mwaikaraga kũ? Gwĩtagwo Nyandũma. Nyandũma? Ĩkoragwo kũ? Ndiũĩ nĩ tene ndiũĩ kũrĩa ĩkoragwo. Rĩu mami nĩ yathiĩ ithuĩ tũkĩambagia kũrũra tondũ na baba tũtiramuona ona ũtukũ tũtiramuona ithuĩ tũĩ tu twarĩkia tũrathiĩ gũkoma harĩa kaunta-inĩ. Rĩu ithuĩ tũrũraga na sister yakwa tũkũrũra kwa andũ tũkona irio rĩmwe twaga tũkarogota na sister yakwa. Na rĩmwe andũ twamanogirie gũthiĩ kwao matwĩraga mwende mkae kwa mti fulani ya waria tutakuwa tunawaletea chakula hapo. Ithuĩ tũgathiĩ tũgaikara hau tũgatinda hau na hatirĩ mũndũ wokaga gũtũrehera irio. Tũgĩũkĩra rĩu igĩtuĩka nĩ tũthiĩ tũkĩonganagia matakataka-inĩ tũkĩrĩaga. Andũ makĩnotici nĩ ta twĩ chokora, angĩ mokaga magatũrehera panti. Baba witũ rĩu ũmenye tutiramuona tutiramenya eko. Yani hatujui penye yako tuko hivyo. Gĩkinya handũ tũhũtĩte mũno he handũ harĩ na kamũkawa hau nja. Harugagwo matumbũ matherũkagio. Niĩ ngĩoya thani to twarĩ anini. Ngĩthiĩ ngĩtahia matumbũ macio na tũkĩrĩa na twaikarire hau tũkĩrĩa na sister yakwa. Mũtumia ũcio akĩrakara na akiuga atĩrĩrĩ niĩ tũcarie baba witũ arĩhe. Ndiũĩ kũrĩa mamũrutire nĩokire akĩrĩha na akĩrakara mũno. Niĩ ngĩgatĩrwo fare o hau ngĩtwarwo Uganda ndiũĩ kana nĩ kwa kazini yake kana nĩ kũ. Ndatwarwo kũu ndathire Kampala. Ndatwarwo kũu ngĩambia kũrwara niĩ. Ngĩrwara na ciana icio ciana cia mũtumia ũcio kũu ndarĩ cikĩniteca ngĩenjwo ndakomaga nja. Ngĩona makĩnyonia maũndũ maingĩ arabu ndambia kũrwara makĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ mami witũ nĩyo Uganda ũrĩa kwĩ maũndũ maingĩ atĩ nĩ mami witũ ũkuĩte rĩu nĩ mizimu yake ĩrandwaria. Haya makĩniteca kũu makiuga we tondũ ndũrahona makĩambi kũndwaraga kwa mũganga ũtukũ. Ndatwarwo kwa mũganga ũtukũ ndĩrona nĩ ndĩrakuo ng'ong'o ngacokio ndiĩmenyaga ndaiguaga kizunguzungu. Na mũganga ũyũ akoragwo ahana atĩa? Ndatwaragwo kanyumba kena macuka kena manyamũ maya mekagwo na nĩ ũtukũ na nĩ tũrakĩra kĩrũĩ kĩnene. Arabu kĩrĩa makiona ndiracenjia makiuga atĩrĩrĩ atwarwo rĩu ũrĩa cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami witũ. Ngĩtwarwo kũu ndatwarwo kũu Meru
Asa, uri uciarite baba witu ngitwarwo kuu Meru ndioi kuu ndatwarwo kuu. Hindi riu thutha wa kuma kwa Murogi na ndunahona? Ndinahona, ndarwara biũ no menye sister yakwa nĩ atigwo gũkũ Kenya na ndioi enao. Niĩ ndĩ iki Uganda ngĩtwarwo kuu gwa cũcũ kũu cũcũ ũcio akĩniteca tondũ ũrĩ atecaga nginya mami. Ndakomaga nja na kwarĩ na guka mũgũrũki wokaga akandandĩka na ndiaheagwo irio ni ndathiaga mũgũnda kuna mbembe njĩthĩ ngarĩa makoro ma ngwacĩ. Ni kũu ndarĩa thĩna. Sister ya mami witũ rĩ agĩũka aya baba witũ ũcio rĩu ũnjiarĩte. Oka rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ kũnjoya tũthiĩ gwake nĩ arĩthomithagia tondũ nĩ arona cũcũ nĩ araherithia na ciana ciao cioka nĩ aramekĩrĩra irio no ni ndaranjĩkĩrĩra. Aruga kĩndũ nĩ aramahe no ni ndarahe. Koguo in short ũgĩthĩnĩka ndathĩnĩkaga mũno ndararaga nja ndakaragia mbembe njĩthĩ na ngarĩa makoro ma ngwacĩ. Na rĩu ngũrie rĩ rĩu nĩwacokire kuma Uganda ũrĩ o mũnini kana ũroimire wĩ mũgima? Ndaumire ndĩ mũnini. Nĩ kũra worire kana gwathire atĩa? Ndarehirwo nĩ sister ũcio anjoya ũcio wa baba ndathiĩ kũu nako bado makĩniteca no nĩ ndarutaga wĩra piũ. Ndarokaga mũgũnda rũcinĩ kurĩte ngakĩrio rũĩ ngacamanagia na arogi kĩkĩ. To cut the long story short, baba ũyũ mũthuri wake ũcio wa sister ũcio ya mũtumia ũcio arutaga wĩra gũkũ Kenya. Matirutaga wĩra gũkũ Kenya, wĩra wa ng'ombe, wĩra wake. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ to ciana citũ ciana ciao nĩ ciathomaga nini nĩ ndarutaga wĩra kũu. Ngataha maĩ ngauna ngũ ũtukũ ngathiĩ kĩrĩa gũtua nyeni na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini mũno. Makiuga tondũ nĩ ndĩraruta wĩra wega njokio gũkũ Kenya ndute wĩra wa nyũmba nĩgetha mahote gũthomithia ciana ciao. Rĩu ũthũkũmage? Nini ndarehwo ũmathũkũmagĩre? Rĩu koguo in short ũretha mamu wanyu na your sister nĩ kũrĩa rĩ? Your sister ona ndũĩ ũrĩa etagwo? Ona ndiũĩ tondũ ndamũtigire Kenya agĩcoka nake bado agĩtwara nga Uganda ndiũĩ. Rĩu baba wanyu eku? Ũcio ndiũĩ. Ũcio na ndirĩ handũ nginya twamuonire ona hatirĩ handũ twamaigua. Ũcio ugire aendagia kĩrabu na arĩ o mũici? Na rĩu mũgĩthiĩ nĩ akuaga mũcinga? Athiaga agoka na irio, agoka na indo hĩu na tũtiamenyaga kũrĩa aruta. Aumaga ũguo. Na mũcinga ũcio nĩ agũtigaga nyũmba? Nĩ athiaga naguo. Alright. Aya, rĩu rĩ ũyũ tũraria ũhoro wĩgiĩ kairĩtu gĩtagwo Karo. Nĩ Karo? Karo nĩ rĩtwa rĩake rĩa gwĩba rĩa original. Na retha mamu wao wĩtagwo Stella. Agĩkorwo we wĩtagwo Stella na wahikĩtio nĩ Mũuganda na mwaikaraga Nyandũma, rĩtiguo? Nyandũma nĩ nderwo ĩ mwena wa kũrĩa Limuru, no nyende waranĩrie na ithuĩ agĩkorwo we nĩ wahikĩtio nĩ Mũmĩrũ Mũuganda tũtaramenya rĩtwa rĩake etagwo atĩa na nĩ waciarĩte twana twĩrĩ, kamwe getagwo Karo. Rĩu nĩ mũirĩtu wĩ hawe na mĩaka igana Karo? 24. Ya kũgeci 24 years. Na agĩkorwo nĩwe ũcio Stella kuma Meru, we nĩwe tũretha. Alright, thank you mũndũ gwĩtwo Kamso, Ngai witũ akũrathime. Na nĩ rũgano rwa kĩeha na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, we watua okorwo nĩ ũkwenda kũhika rĩ, especially atumia rĩ, tia kũgeragia maũndũ mangĩ maitherũ Muso. Caria mũndũ ici mwĩna cio gũkũ twĩ hamwe. Watua kũhika tia kũbambĩrĩria atĩ nĩwe rĩu atĩ ũrageria atĩ rĩu ũkoyaga atĩ andũ ana gũkũ Uganda ũgathiĩ ũkoyaga andũ angĩ, na nĩ kũrĩ andũ marĩaga andũ na kũu ũguo Uganda. Nĩguo ũkanja ndaigua atĩ mangĩona wathithina magambĩrĩria gũita mata tena mũno nĩ noru. We tigana andũ arĩa ũtoĩ ũhoro wao, ikara na andũ akwanyu, hika kwanyu twĩ hamwe. Akorwo nĩ mũranjigua inyuĩ mũretha thuri, caria andũ arĩa mũngĩhota kũ understand mũraiguana nao. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo no ngari twahikio nĩ andũ arĩa mũraiguana nao. Atĩ mũndũ ũcio nginya anage gũbangĩra ũtukũ makiaria na thimũ nĩ ũkũigua.
ni ukuigua no ti kiruga kingi kiaragio hau uguo no kwirorerwo mirio mara. All right. Ndenda gugubanga we mwene mbeca. Thank you so. We mwene mbia ndenda gugubanga oro riu thiini wa paybill number niyo 85151 85151 tutirikitie nake no ngari tutirikitie nake ikana hau kairitu 85151 account name unyandikire demo ke amount wikira igana rimwe andika riu oya thimu yaku wikira igana thiini wa 85151. All right. Riu mundu gwitwo Karo riu iyo ni ndu kiria marua ma offer ni kuria ndereirwo after dauma Uganda ndokire ngiruta wira wa nyumba na muthuri ucio ni endaga kuniripu ucio riu sister ya baba ucio muthuri wa sister ya baba ucio ni endaga gukuripu. Alafu ndareho guku Kenya riu ngikuruta mawira ma nyumba ngirwo ndi munini ndathiaga kundu ngaregwo ngirwo gaka ni kanini gatingihota kuhura nguo gatingihota gwika uu riu ni undu wa uguo ngikinya handu Nairobi ngicokio riu nigetha njokio Uganda nie ngiura ngithie gwa Pius Muiru matianjuire ndaikaraga handu police station ngiikara hau mweri mugima kinya haria ndonire andu akundeithia ngiona mukurino ungi akinjoya toni ni ndahoyaga muno mukurino ucio ekiraga kiremba kia ready anjoya ni ndahoyaga muno anjoya ndari mundu wa Ngai ari devil worshipper riu ndokiraga utuko nie kuhoya akanjira atiriri nawe ni urangia muno ngwiciria njagiriire gugutwara kwi mundu hiana tawe. Nau ri riu twike uguo ni tondu ndona he andu angi maingira ri ndenda gukunengere kanya gaka waranirie na mamu wanyu gwitwo Stella kuma Meru umwire nie mami watuciaririe turi eri no ndingiririkana sister uria etagwo na twaciaritwo ni baba wari mu Uganda na ndungiririkana ritwa riake umwire niwe uretha githitiguo. All right. Mam Stella haria hothe ungikorwo ri na ni uranjendorera watuciarire turi iritu iri na ni turite thina muno ni nduraga Nairobi njururaga na ndina mwana wa miaka 3 ndathiaga kinya gia kuria kuona ni thina nginya fare ya guka guku ni gwetherwo twetherwo tafadhali haria hothe uri no itekere tuteithanie umere tu please tuteithanie muturire-ini uyu tondu ndire na maisha maraihu ni ndire na maisha maraihu niki ni ndete thina muno tondu ona uria urandehire guku ndiramuhoyaga ndehe kameme ndiramuhoyaga anjaririe wira tondu na kuria ndiraikara ona kiria giothe njikirite ni kuheo kuria ndiraikara ni na he kaundu ndona thiini wa iratathi riu condition iho nimelelewa na watu hawanijui wamenisomesha. He condition iho ya kimwiri niguo kuhana asa ni all right ikatiriri andika namba yaku haha aya ucio ni muiritu wina rugano rutangithirira guku no ngari riu ate uikaraga ku andika namba ikaraga Githurai na ni nyumba hetwo andika namba all right aya no rute kawiro ungiona kindu no ndute na nigetha thondekithie mwana ucio tondu miaka 3 tuikaraga nyumba thiaga Mathare gwekwa counseling ya depression free. All right, thank you. Aya na beno kuma ritwa riko Monica Wanjiru Kirai muthuri uria wanderire Kirai. Aya all right. Ndera angikorwo wi hau no nyende wikirire kairitu gaka kindu kiria ungikorwo wina kio tukambiriria biashara ikira thiini wa 0799634213 0799634213 na uthio ikare hau ndukambe guthie weterere nginya ria urirwo ni nungari koguo ndukambe guthie namba okay thimu yaku iha bagi-ini. Haya sawa ugikorwo wina kindu ungienda kunyitirira kairitu gaka kambiria kaundu onoko ringi ni gakwendia nyeni 0799634213 079963
4213. Thank you so much. Aya, ndenda maikare thĩ agenia ciakwa na narua ndenda gũgũtũma kũrĩa gwa cheza sita ũrahũra star 675 hash. Ndenda ũhũre oro rĩu na ndenda tũhũre oro rĩu star 675 hash. Star 675 hash. Rĩu nĩ ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 ũcithombocanĩ ũrĩa we ũkwenda na cingĩhana na ciothe wega. Rĩu ũkũhũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 5,000. Kĩrĩa ũkũigĩrĩra nĩ gatagatĩ ga 5 no ga 20 nginya 1,000. Alright, ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa harĩa nĩ nderwo Nyandũma ĩkũrĩa Rari. Asanti sana Rari, mũndũ gwĩtwo George wa Werũ wa kũrĩa Mũrang'a. Thank you. Niwe correspondent witũ. Haya, Nyandũma ĩkũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rari. Mũndũ gwĩtwo Kevin. Kevin ũyũ nĩ gardener mũnene mũno nake no amenyithia koguo nĩ kũrĩa Rari. Alright. Aya, rĩu we ngĩcokereria ndĩrenda gũka gũkũnengera ing'otore ciaku we ndĩrenda wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 805151 805151 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. Alright, ũririkane atĩ mbeca nĩ 350,000 na ũmenye wa mũico grand draw wĩharĩrie nĩ 500,000 mũndũ ũmwe tondũ nĩ special Saturday. 805151 account name Ndemwa K. Thera woe thimũ yaku wĩingĩre harĩa paybill number 805151. Hello. Mũrĩega. Kwega. Ũhoro wanyu? Kwega. Nĩ maigua rũgano rwa kairĩtu kau? Twaigua partially. Rĩu ona nĩ njũĩ tondũ gũkĩmakagio nĩ rwaku rĩ na ndenda ũkuhĩrĩrie microphone. Mũcono nyende ũthiĩ ũthondeke microphone ĩyo wega nĩguo ahota gũkuhĩrĩria. Niĩ rũgano rũu nĩ rwamakia mũno rwa kairĩtu kau na nĩkĩo ngwĩra ona maikarĩte ha. Inyuĩ mũrĩ ahiku? Aca. Ũhoro wa gũthianga kũgeria atĩ anga ũrenda kũgeria atĩ andũ matarĩ okay. Niĩ ndirĩ mũkabira no maũndũ marĩa nyonete rĩ mũndũ nĩ ahikio nĩ andũ arĩa mũramenya na mũraigua na ruga na mĩtugo yao na mĩkĩre ya maũndũ even your cultures. Ona igua ciana icio ciathikio rĩu ciatwarwo Uganda mũkomi street tondũ marona tita andũ nĩ ta andũ moimĩte kũndũ kũngĩ nĩ ta nyamũ makami street ciana icio na alright.